Mĩario ya mũnene wa borithi Japhet Koome thikũ igĩrĩ hĩtũku akiuga ngwatanĩro ya Azimio nĩ yakomborete mĩĩrĩ ya andũ akuũ kuma nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio nĩguo gũcambithia borithi na gũcogera mũingĩ wa bũrũri nĩ ĩtumũrĩte mawoni ngũrani harĩ ũtongoria wake ta mũnene wa borithi. Mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule Augĩte mĩario ĩno ndĩrĩ na kĩharĩro kuona kũrĩ na andũ maracakaya endwa ao arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ thutha wa kũhũrwo rĩthathi nĩ borithi, na mĩario ta ĩno ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkiuma kanua-inĩ ka mũtongoria wa gĩkĩro gĩake. I want to demand today, please give us the names of those who hired the cops, the names of those who were hired when they were dead, and the mortuaries which the dead were picked. Kenyans, you are not fool. Oho kĩama kĩa aruti wĩra nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ ya andũ akuũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩũkĩrĩire uge wa Koome na gĩkamũũria atemanie ũira ũrĩa arĩ naguo akorwo ti ũguo ahoe mũhera nĩ ũndũ wa mĩario yake. You know, the Inspector General under the new constitution was supposed to be a professional. Professional. The way I heard the Inspector General talk the other day, he cannot be a professional. Oho andũ arĩa endwa ao mahutirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno nĩ mokĩrĩire mĩario ĩno ya Koome kuona amwe ao nĩ makuire na arĩa angĩ marahonia nguraro njũru iria matũngirio, makiuga Koome nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcũnga maũndũ marĩa araria na oho aunĩre kanua gake ithĩgĩ. Mimi ni mmoja wa wale waathiriwa walipigwa risasi siku ya Jumatano. Hiyo siku nakumbuka vizuri, mimi nilipigwa risasi nilijipata hospitalini. Kujipata hospitalini mimi nilijipata nikifanyiwa first aid. Daktari mwenyewe huyo mkubwa anajiita Dr. Rashid huko hivyo. Aliniambia hii kidonda yenyewe inafaa inaoshwa kila siku. Kwa sababu ikioza tu hivi ianze shida tu ni ianze kuoza. Kama kuna mkubwa anaweza kuja atuhurumie atusaidie niende mkono yangu iwekewe chuma ili nikapate kama naweza jitafutia kimaisha. Koome akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩrutĩte mũkana wa kũmũhingũrĩra thitango igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri ya wĩkinaĩ rĩa ICC, ũndũ ũrĩa akoretwo akĩhũra gĩthũri ndũramũmakia. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere Koome gũtumũra kĩhuhũkanio. Mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ atuthũrire ngucanio na kamĩtĩ ya kũramata mũrutĩre wa wĩra wa borithi thutha wake kũhambia ngathĩ maabithaa anene a borithi ategũkuruhania kamĩtĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa wateanĩirio nĩ kamĩtĩ ĩyo na ndũrĩ waiguithanĩrio nginyanagia ũmũthĩ. Na mũthenya wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ ningĩ Koome nĩ ahambirie ngathĩ maabithaa angĩ erĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma borithi wa Kĩganjo ihinda rĩrĩ akĩmerwo na kanua tu hatarĩ kũmahe maratathi ma kuonania nĩ mahambia ngathĩ, ũndũ ũrĩa ũtoĩkaine kana hihi nĩ amenyithĩtie kamĩtĩ ya kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa borithi ya National Police Service Commission. Arafat, sir. Arafat. Yes, sir. Congratulations. Thank you, sir. From today, you are session commander. Thank you, sir. Don't let me down. Thank you, sir. Sawa. Yes, sir. Mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku Koome nĩ okĩrĩirwo na njĩra nene nĩ rũhonge rwa kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa borithi IPOA ũndũ ũmwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ thutha wa kwĩrĩkana nĩ ahete borithi rũtha rwa kũratha na kũraga. Hatutishwi, na ndio sababu tunauliza maofisa wetu, hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki. Ofisa hatakubali kuuawa kwa mshale na ako na bunduki. Koome akoretwo arĩ mũnene wa borithi kwa ihinda rĩa mĩeri 9 rĩu na ehĩtithirio ta mũnene wa borithi tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra gũtiga wĩra kwa Hilary Mutyambai thikũ nini tu thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Been appointed the Inspector General of Police. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.